Guko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, kwenda video no ya Kimani Wamatangi ira trend na njira nene muno. Video no ya Kimani Wamatangi arera andu a Kiambu atiriri ati githurano giukite kia mwaka wa 27 ati andu matikanarore kiama no indi andu makarora wira wa mundu, matikanathurane based on kiama. Kimani Wamatangi akendeka kuga atiriri ati kwina andu maikarite kieheri-ini meteire tukinye haria mwisho igetha maruge thiini wa kiama kiria kironekana ni kiraria igetha magathurwo na kiama kiu. No Kimani Wamatangi akera andu atiriri ati andu matikarore kiama thiini wa mwaka wa 27 tukingira ithurano cia mwaka wa 27, ati andu makarora wira wa mundu, ati ye angikorwo ni Kiambu no athina kiama giothe kiria andu makarora tu wira wake. Now guys, andu ni reactete na njira nene thiini wa comment section. No itana muthome comment section icio. I want to disagree na Kimani Wamatangi. Still ni go agree, but first let me disagree. Na bemwe thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 andu magathurana na emotions. Angikorwo ni Mount Kenya andu matikenda kuona UDA, so ni hakinya handu ona andu matikarora wira waku, bora tu muone we wa UDA andu no magagwikia nja. Still hena undu very important mubatie kumenya. Ithuothe turuga atiriri tutirenda must go, koguo guthura mundu wa kiama kia UDA bado ni kwe must go hinya, to ni kumuhe ambunge aingi thiini wake wa parliament, ni kumuhe MCAs aingi, ni kumuhe women representative aingi, ni kumuhe senators aingi, ni kumuhe governors aingi. Mundu turenda kumunina through ballot. So Kimani ndungiuka kuga atiriri wira wa mundu ukarorwo, mundu angikana ukakurugama na UDA, you definitely go home, because the moment mundu athurwo na UDA ni kwe must go hinya thiini wa parliament, thiini wa senate, and parliament is very important na ndafati kuheo hinya ona uriku, because agikona ambunge ingi ona ingatitwo ta president bado no ukore agicontrol maundu maingi muno. So Kimani Wamatangi, the moment urauga ati andu marore kiama andu marore wira matikarore kiama, asha how I disagree, tondu this enemy we have no ngina tungimunina kila handu hinya. Tawagithikiria hii video na Kimani Wamatangi. Ndoka gukana muhoya giti mutikana njuri ati wi kiama kiriku na mutikana njuri ati ukuwitwo no mukanjuria urutite wira uriku. Tuhe mwandu itu guku ngenda andu akiamwa gitu hamwe andu amuonaga mahitia matongoria ya muonaga mathura gwiti ici na muona riu thaa ici muhea heo yo wikuo wa gutindikana ati mundu ni aranirira kuria ne maundu mau mothe matirehagwo ni kindu kingi, marehagwo ni maundu meritu. Andu ni mathuire muno makiria na makenda maheni, makenda muno kuria mangihota kwihithira nigetha riu we waigua atiritwo inene kigwetwo ukaiga mundu ucio ni mwega, arakigweta kiritwo kia mundu munene. Wacoka ukona mundu ungi atwire ikarite haria etereire te ciama ciegemie, giki kiama riu nikio kina ngumo aruge kiama-ini nigetha agathurwo. Guys, the only thing haria ingiagree na Kimani Wamatangi, Kimani Wamatangi no ekiria u angikorwo kwina wave ekwa, aikorwo hihi arauga ndakarugama na kiama giki fulani, no ge hinda karugama na DCP au ge akarugama na Jubilee, because ithuothe Jubilee na DCP me thiini wa united opposition. How no athie through no kuga ati oke na UDA ni undu wa wira wake. Kimani Wamatangi, you will go home, but no oke na kiama kingi like Jubilee aria me thiini wa united opposition na ciama cia Mount Kenya like Jubilee uguo I got DCP andu hihi
no maguthure nĩ wĩra waku. But UDA ona urutete wĩra ũhuana atĩa, chances ciaku cia kũinũka cigũrũ mũno. I want to ask Kimani Wamatangi kĩũria kĩmwe, na kĩũria gĩkĩ nĩ rĩrĩ: nĩkĩ mwaka wa 2022 tũgĩkaigĩra mwaka wa 22 nĩkĩ aumire Jubilee agĩthiĩ UDA na aumire ndagĩka cia mũico nĩkĩ igetha arũgame gavana na kĩama kĩa UDA, nĩkĩ aumire Jubilee akĩingĩra UDA? It's because ni kwarĩ na wave thĩinĩ wa Mount Kenya region, wave ya UDA, and that's why Kimani Wamatangi, in fact Kimani Wamatangi athurirwo nĩ wave ya UDA, nothing more nothing less. Athurirwo nĩ wave ya UDA tondu ndangiuga atĩrĩrĩ nĩonetie andũ a Kiambu wĩra ũrĩa arutĩte, tondu athurirwo rita rĩa mbere ta governor, andũ no kũmũgeria mamũgerakia. Okay, so thĩinĩ wa Mount Kenya region kwĩna wave ya DCP, na wave ĩno ya DCP ĩkuo nĩ ĩratwara andũ aingĩ mũno mũciĩ. Ukiuga rai wĩra wĩra we ũgatigwo hau ũkĩaria ũhoro wa wĩra. Wave ĩno ya DCP nĩ ĩgoka gũsweep na kũinũkia andũ aingĩ mũno. So if these people will not align themselves na DCP, nĩ megũkona na kaida karitũ mũno. If matikũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, even their re-election ĩgũkorwo ĩnditũ mũno. Ũguo nĩ ũma ũrĩa wĩho. Kĩrĩ mũthomere comment section andũ ũrĩa maugĩte, ladies and gentlemen, mwana andũ ũrĩa merĩte Kimani Wamatangi. Max Spencer aleta Kimani Wamatangi yo, lakini jaribu kuja na UDA, wewe jaribu tu. Francis akamwira kuja, tunakugoja bila chama yenye tunataka, ukainuka hamwe na ngũrwe icio ciaku. Mwakiwa umeanza kiburi my friend, kwa nini usikuja na DCP? Na kama unajiamini sana, kuja na UDA. Gekauga kama sio DCP sahau yangu. Ado Maria bina comment section watu washaongea. So I'm telling atongoria Mount Kenya region, you guy rai wĩra mũndũ, rai ũrĩa twĩkĩte. And let me tell you the fact, iyo niyo narrative ĩgũtũmĩrwo nĩ andũ aya ma support Ruto thĩinĩ wa Mount Kenya region. That's the narrative they will use. Tiga ikorora kĩama, rai wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire, rai wĩra ũrĩa ndutĩte. That's the narrative they will do. Asha de mwena wa Ruto nĩ muona ndamũreheria ngaga barabara, anga nĩgekirwo atĩa. And remember, it's right barabara ya gwakwo, anga thoko nĩ yakirwo, it's right thoko ya gwakwo, anga atĩa nĩ gwathondekirwo, it's right to nĩ urutaga taxes. Thurai nĩ ũndũ wa wĩra waku. Man, you go home. That's the narrative. Andũ me thĩinĩ wa UDA, andũ me mwena wa Ruto magatũmĩra mwaka wa 2027. But then we have a DCP wave. This wave will sweep a lot of people. Mwana tamena hinya muno. Mwana tamekiria andũ wĩra. But I tell you the truth, this DCP wave, it will sweep a lot of people. The only thing you can be safe, wewe rũgama hau mathaa ndagĩka cia mũico ciakinya, roga DCP, your election will be very easy. Kimani Wamatangi Kiambu, so watu wanakuamini DCP waingĩra re-election yaku themwe cia rũcino. In fact gũtirĩ mũndũ wa gũkuhĩrĩria kura gũtirĩ mũndũ wa gũkuhĩrĩria. Counties cia Mount Kenya region, mũndũ ũkarũgama na DCP, majority of these people aingĩ ao makona kura nyingĩ mũno. In fact gũtirĩ mũndũ ũkamakuhĩrĩria. Women representative Kiambu no ngari, hihi no ngari aneona DCP, ai gũtirĩ mũndũ ũkamũkuhĩrĩria. Naguo wako kũndũ kũingĩ, even most constituencies. Na nĩkĩo ona andũ maroneka ta maruta wĩra. You must align yourself na kĩama kĩrĩa re-election yaku ĩgakorwo igũrũ mũno. Because you fail to do that, you go home mapema sana. Definitely you will go home asubuhi na mapema. So let's wait and see. Let's watch the space. But if you do that mistake, ole wako. But anyway,
kwina nini magathurwo ni ndo wa wira wao onacio nini magithurwo ni ndo wa wira wao UDA ni gatuma andu ingi mainuke onakionaga torutite wira yes ni twagirwo tore mundu ni arutaga wira no riri uraruta wira ni utiria andu wira no ni twenda kurora riri ngari iri oka nayo kwina ngari ingi andu megukorega ni undu wacio yes wi mwega no ngari iri watumira andu magakorega niyo no kuhaririria thabari yaku wega muno ukihariria wega pio uhuthire ngari iri itabati ukore thabari yo ndunakinya kuria kwenda guthii ndunakinya destination no kutehariirie wega no wingire ndeka cia mwisho wingire ngari iria sawa ngari iria ina megutha ona utehariirie ugakora ngari ni yagukinya destination akwa mundu ngi kwihariirie aingira ngari iria itabati ndina mukinya ugakora ndu kwihariirie pio waingira ngari iria njega igagukinya destination uguo ni gwaikara mwaka wa 2027 Mount Kenya DCP wave nio ekwo na watu wengi wataenda home. Okay, najua andu ni kuhuthia marahuthia. DCP is a movement. Kuni wa podcast, mwani manyu mraiko, inyuwe mwana natia. Thank you, God bless you.